Orere bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri, tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa Mũgwanja kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Githiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre.
Jesũ. Ngai witũ aroneneha mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani, na wĩna ũtugi wa Ngai, na wĩna hinya wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ndĩna riri wa Ngai, na ngehokerwo muoyo wa gũtũma ngĩe na hinya wa kuga Jesũ nĩ Mwathani. Watinda atĩa kũrĩa watinda, we nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. O bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa ũrĩ, o thĩinĩ wa state ĩrĩa ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndagũkaribisha wega thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Tũthaithe Ngai hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe, twĩre Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, remove every obstacle in my life, O Lord. Kĩrathimo gĩaku nĩ kĩrekererie, hinya waku ũhoti waku nĩ mũrekererie, ũtonga waku nĩ mũrekererie, but there is so many obstacles thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwaku rwa kwamũkĩra. Rũgendo-inĩ rwaku rwa kwamũkĩra kwĩ maũndũ maingĩ mũno maratuĩka tũthukĩ, maũndũ maratuĩka mũhĩnga. O rĩrĩ wathiĩ kumĩra ũgakoraga ũndũ ũcio nĩ wahotoma. Nĩ kũrĩ andũ mathondekaga deal cia kwendia mĩgũnda, ũgakoraga o rĩrĩ deal ĩyo yathiĩ kumĩra nĩ yahotoma, na rĩngĩ nĩ mũgũnda wanyu wa family. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mĩbango ya kwendia nyũmba ciao, ũgakoraga o rĩrĩ deal ĩno yathiĩ kumĩra, ũndũ ũcio nĩ waringa ihiga. Ona no kũrĩ angĩ makoragwo maneanĩte deposit, na ũgakoraga andũ acio ũndũ ũcio nĩ watharara. Nĩ kũrĩ angĩ makoragwo mathiĩte gwetha nyũmba cia mawĩra, na o rĩrĩ wathiĩ gwetha nyũmba ya wĩra na ũkamĩona, ũgĩthiĩ kũrĩha ũgakora nĩ ĩroirwo. No nĩ ũronete nĩyo, na nĩ ũronete nĩguo, na nĩ ũretereire. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũndũ ũthiaga ũgatigĩrĩra we nĩwe wona wĩra, nĩwe wathi kwandĩkwo, ũgacoka ũgĩkinya ho ũgakora nĩ ũcenjanĩirio. Nĩ gũcenjanĩrio na gwatuĩka tiwe na tiwe. Mwathani arokwehereria gathukĩ kau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ angĩ monaga wĩra na makandĩkwo, na magakorwo marĩ ũteithio mũnene mũno kũrĩ kambuni, no nĩo mathiagĩrwo, nĩo mokagĩrĩrwo, nĩo morotagwo, nĩo monaga thĩna. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũgakoraga nĩwe ũraingĩrĩrwo mũno, ĩyo nĩ obstacle ĩmwe ũbatiĩ gũthengia, na Ngai witũ nĩ egũtũthengeria. Ngwendaga gũtarĩria ũguo nĩgetha ngwĩre tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 45, nĩgetha tũthaithe Ngai atwaraganĩrie, tũthũngũri tuothe twaragane wega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Isaia 45, na nĩ ngwĩtĩkia haha andũ aingĩ meho, haha nawe wĩho, ona niĩ ndĩho. Kwĩ hĩndĩ wĩkoraga nĩ wathiĩ kuona kanyamũ ũrenda, ũgakora nĩ gathiĩ, gakorwo hĩndĩ gathiĩ, ona ũcio na gatininĩte ndagĩka 30. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nĩ ndirikanaga haha Ikino, he ndĩreteirwo mũgũnda ona tene mũno, ngĩthiĩ ngĩkinya, mwene akĩnjĩra, mũtungatĩri,
nĩingĩakena mũno, no na ndagĩka 10 ti thiru, ona mbeca iria ndaikirio deposit nĩcio ici. Nĩingĩakena tũngĩagũrana nawe, no nĩ wacererwo. No kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku nĩgĩkweheragĩra, no nĩ kũrĩ kĩngĩ gĩkoragwo gĩ gĩaku mũno, no mĩhĩnga ĩkaingĩha. Andũ a Ngai tũhoyaga Ngai ũiguaga, na tũhoyaga Ngai wĩ muoyo, na tũhoyaga Ngai mwĩhokeku. Ngai ũgũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Kwĩna roho wa gũcerithĩrio wanakorwo mũtũrĩre-inĩ waku, ũgacererwo nĩ maũndũ, na ihinda rĩrĩa rĩakinya rĩa ũndũ ũcio gũkinyanĩra, hakagĩa ningĩ na gakwĩro, na nĩ wetereire mĩaka mĩingĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na reke twambĩrĩrie tondũ no raini ya kerĩ, ta reke twambĩrĩrie thĩinĩ wa Isaia 45 kwambĩrĩria 1. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Jehova erĩte mũndũ wake ũrĩa ũitĩrĩirio maguta, na nĩwe Kurusu, o we ũrĩa niĩ nyitĩte guoko gwake nĩguo ndorie ndũrĩrĩ iria irĩ mbere yake. Mwathani arogocwo. Ngai nĩegũtoria ndũrĩrĩ iria irĩ mbere itũ na iria irĩ mbere yaku, kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ gĩake, gĩkĩ gĩekĩrwo kanua-inĩ gakwa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ kiugo gĩa gũtoranĩrio nĩ Ngai, nĩ kiugo gĩa kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Niĩ nĩ kuohora ngohora ndoho njohero inĩ cia athamaki, nĩgetha mamũhingũragĩre mĩrango mbere yake, na ndagakora ihingo cia matũũra mao ihingĩtwo. Mwathani arogocwo. Ihingo cia ũtonga waku ndũgũkora ihingĩtwo. Ihingo cia itũũra rĩaku rĩrĩa rĩirigĩre, rĩrĩa Ngai witũ eharĩrĩirie gũkũhe mũciĩ, ndũgũkora kĩhingo kĩu kĩhingĩtwo. Kĩhingo gĩo kĩamũkĩra ngari kana mũgũnda kana nyũmba, ndũgũkora kĩhingĩtwo. Mwathani arogocwo. No ũyũ nĩ mũgambo waririo nĩ mũitĩrĩrio maguta wa Jehova wetagwo Kurusu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ ihinda rĩa kũmenya atĩ ona rĩrĩa kwĩ ruo mũno na rĩrĩa gwĩ thĩna mũno, na tũrĩ mahoi-inĩ ma hwaĩ-inĩ, atĩ ona rĩrĩa ũgereire ruo-inĩ thĩinĩ, maũndũ-inĩ maritũ mũno, rĩrĩa wathiĩ kumĩra kuona, ndũgũkora kĩhingo gĩkĩhinge. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rĩu tũrĩ mahoi-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ngwendete kũhĩngĩcĩka nĩ gaka. Rĩu tũrĩ mahoi-inĩ ma hwaĩ-inĩ, Ngai witũ nĩ atũteithie tũmenye atĩrĩrĩ, obstacles ciothe cianakorwo cigĩtwarana nawe rũgendo-inĩ, Ngai nĩ egũcithengia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ egũcithengia tondũ nĩ Ngai. Ngai akĩaria na mũitĩrĩrio maguta wake, ihinda nĩ ikinyu ũhingũrĩrwo mũrango. Atĩ ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Jehova erĩte mũndũ wake ũrĩa ũitĩrĩirio maguta, na nĩwe Kurusu. Na Kurusu ũyũ nĩwe ũnyitĩtwo guoko nĩ Ngai. No andũ matirataũkwo Kurusu wa mahinda maya, nĩ gũthinĩkania arathinĩkanio. Andũ matirataũkwo Kurusu wa mahinda maya, nĩ gũikania araikanio. Bwana asifiwe sana.
nĩwe ohetwo ndoho cia kwĩhotora njohera, nĩwe ohetwo hoti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Jehova erĩte mũndũ wake ũrĩa ũitĩrĩirio maguta, na nĩwe Kurusu, owe ũrĩa niĩ nyitĩte guoko gwake, nĩguo ndorie ndũrĩrĩ iria irĩ mbere yake. Niĩ nĩ kuohora ngohora ndoho njohero-inĩ cia athamaki, nĩgetha mamũhingũragĩre mĩrango mbere yake, na ndagakora ihingo cia matũũra mao ihingĩtwo. Ngai ũguo nĩguo twerirĩria. Ngai ũguo nĩguo tũrenda. Tũtigakore mĩrango itũ ĩhingĩtwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai nĩ ũgũtũthiĩ mbere, nĩ ũgũtuma thutha. Na Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũgũtũthiĩ mwena na mwena, tondũ kũrĩa uugĩte nĩ tũgũkinya no tũgũkinya. Kũrĩa wathanĩte tũkinya nĩ tũgũkinya. Nĩ njũĩ aingĩ manatuĩka obstacle mũtũrĩre-inĩ wa andũ ao. Nĩ njũĩ kũrĩ atumia manatuĩka obstacle mũtũrĩre-inĩ wa athuri ao. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ atumia manatuĩka obstacle mũtũrĩre-inĩ wa arĩa maceranĩirwo nao. Kũrĩ athuri manatuĩka obstacle mũtũrĩre-inĩ wa atumia ao na ciana ciao. Ũrĩa wanatuĩka obstacle igũrũ rĩaku, ĩtĩkia ihinda nĩ ikinyu ũtagarare gathuke kau. Tondũ wa maguta marĩa maitanĩrĩirio mũthĩnjĩri wa Ngai. Tondũ wa maguta marĩa maheanĩtwo mũthĩnjĩri wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Harĩa ũrenda gũkinya nĩho ũgũkinya. No ndũkũhĩngwo, ũgwe ũkinye ho na rũkũngũ. Ndũkũhingĩrĩrio, ũgwe ũkinye ho ũihũgĩte nĩ rũĩ rũrĩa waingĩra, kana rũĩ-inĩ rũrĩa wagwa. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndĩrenda tũingĩre mahoya-inĩ. We nĩwe ũĩ kĩremithia kĩrĩa kĩana gũkora, ũndũ ũrĩa wana kũgĩtĩra hinya, na kĩndũ kĩrĩa wonire ti itherũ kĩndũ gĩkĩ kĩarĩ gĩakwa, no nĩ hagĩire na mũhĩnga, nĩ hagĩire na obstacle, ĩkĩgiria nginyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe twehererio iremithia. Tũhoe twehererio mĩhĩnga na iremithia. Wĩ harĩ ũrĩ, ehererio mĩhĩnga yothe na iremithia ĩrĩa ĩragiria umĩre, ĩrĩa ĩragiria wamũkĩre. Ta rĩu mĩhĩnga ĩrĩa tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, ĩrĩa yagiragia Danieli ihoya rĩake rĩiguo, rĩrĩa rĩa athamaki a Perisia na Amedia. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũthomete ũhoro ũcio. Ihoya rĩaku nĩ rĩiguirwo, no nĩ kũrĩ na iremithia cia maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ kũrĩ na iremithia mĩtũrĩre-inĩ, na nĩ kũrĩ na maũndũ meho tũrabatara kũhoya Ngai atũthengerie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai atwehererie mĩhĩnga na iremithia. Raini ya kerĩ nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Na ũthikĩrĩrie na ũnyite. Nĩ niĩ, ugai ameni, nĩ niĩ ngathiaga mbere yaku, nakuo kũndũ kũrĩa kwĩna tũthũngũri nĩngakwaraganithia wega, onayo mĩrango ya icango ndĩmiunangithie tũcunjĩ. Semeni amen. Onayo mĩgĩko ĩrĩa mĩtungu ya kĩgera ndĩmiunangithie. Hallelujah. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda twĩtĩkie, na nĩ ngwenda tuganĩre hamwe
thiini wa raini ino ya keri wi hari uri na twitikanĩrie hamwe ati uguo niguo Ngai egwika, ati mihinga na iremithia Ngai witu ni ekumithengia, mirango ya icango Ngai ni ekumiunangithia, Ngai amiunangithie, nayo migiko iria mitungu ya kigera Ngai amiunangithie, migiko iria mitungu umenye ni ithuki, migiko iyo mitungu ya igera Ngai uyu amiunangithie, nigetha rugendo rwakwa ruhuthe. Thikiriria mugambo wa Ngai na matu maku meri kugerera kiugo-ini kia Ngai thiini wa Isaia 45 ati ni nie ngathiaga mbere yaku, nakuo kundu kuria kwina tuthunguri tu obstacle tutu turemithia tutu Ngai wa njira ni ukunjehereria, nakuo kundu kuria kwina tuthunguri ni ngakwaraganithia wega, kuria kwina tuthunguri ni ngakwaraganithia wega. Onayo mirango ya icango, mirango ya igera iria ihingagiriria andu matigakire mwena uria ungi na matingihota kumitua, ona mangiuka na mwaki matingihota kumicinirira. Onayo mirango ino ya icango ndimiunangithie tucunji, Ngai uyu wohorire macegera ma Petero ari korokoro thiini, Ngai uyu wanatetera andu ake mohetwo a Paulo, mohetwo na minyororo igatuikanga, ucio niwe Ngai uria ndiraria uhoro wake, ucio niwe Ngai uria ukunangithia tucunji, icango ciothe cia igera na mirango yothe ya igera iria ikiritwo ni tondu waku ndukae kuhituka. Ni kuri mirango ya igera ikiragwo ya mahoya, watu wakumira ukagucio kuguru na thutha. Ni kuri mirango ya igera ikiritwo iguru riaku yogo na uraguri. Ngai uyu ni aramiunanga ndagika-ini ino na ithaa riri, na gutiri undu tanganja ni ugutobora na ni ukumira. Niwe ndirariria hwa-ini wa muthenya wa umuthi. Ni kuri mirango ya icango ikunangithio ni Ngai iguru ria muturire wakwa nie. Ni kuri mirango ya igera muturire-ini wakwa ikunangithio ni Ngai nie. Na ndirenda twitikie hamwe muru na mwari wa ithe witu ati mathina maria uragerera thiini wamo no tamo mundu ucio ungi aragerera thiini wamo, na no tamo nanie ndiragerera thiini wamo. Uguo ni ihinda ria kurugama na raini ino thiini wa ibuku ria Isaia 45 ati ni nie ngathiaga mbere yaku, nakuo kundu kuria kwina tuthunguri ni ngakwaraganithia wega. Onayo mirango ya icango ndimiunangithie tucunji, onayo migiko iria mitungu ya kigera ndimiunangithie. Uguo niguo mugambo wa Ngai uratwariria. Tiga kuona kirima ki mbere yaku nigikumomorwo ni uria uri uhoti. Tiga kuona mirango mihinge ona murango muhingure. Tiga kuona igera cigitwo mbere yaku ona hinya wa Ngai urathondekera mundu wake njira, urathondekera andu ake njira aria mamwendete. Ngai ni ngwenda guthondekerwo njira ino niwe. Nie ndi John Githiri ni ngwenda uthondekere njira ino Mwathani, na ni ngwenda weherie every obstacle in my life. Ona thiini wa kirindi giki Ngai ni ngwenda weherie. Ni ngwenda utumure kanua gaku ndagika-ini ino na ithaa riri, onawe waririe Ngai mugambo uyu umwire Ngai niwe ugite ati ni ugathiaga mbere yakwa nie, ni ugathiaga mbere yakwa nie, na ni ugite ati nakuo kundu guothe kundu kuria kwina tuthunguri ugite ni ugutwaraganithia wega ni tondu wakwa, ati ni ngakwaraganithia wega ni tondu wa John Githiri. Mundu agekira ritwa riake hau thiini wa ritwa ria Jesu, ati onayo mirango ya icango yothe ni ukumiunangithia tucunji, onayo migiko iria mitungu ya kigera Jehova Jire ugite ni ukumiunangithia. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rironeneha. Ni kuri na maundu maingi muno managiria tumire kigongona-ini,
nĩ kũrĩ na maroho manatũma wĩra wa Ngai ũdidimie. Nĩ kũrĩ na indo twagĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra na tũtiamũkĩrire. Nyingĩ ciacio nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ningĩ na ingĩ nĩ arĩa marũgamire njĩra-inĩ makĩona ta mũgũtonga mũno mũmakĩre, magĩkĩra mĩgĩko barabara-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ maũndũ marũgamire mbere yaku, na maũndũ macio nĩmo ndĩrenda Jehova atunangĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Iremithia ici ciothe nĩcio ndĩrenda Ngai atũthengerie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai ũyũ nĩ egũtũcenjeria, nĩ egũtwehereria, tondũ nĩwe waririe na kurusu mũitĩrĩrio wake wa maguta. Kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ariũ na arĩa ithe witũ ndũkamake nĩ maũndũ marĩa makũhingĩrĩirie. Nĩ ũkumĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkumĩra. Ũthiaga kumĩra bara, ngari ĩkona mũtino, ũkona ta wathira. Ũgathiĩ, Bwana asifiwe sana, ona ũkona ta wakinya mũthia. Ũgĩthiĩ gwĩka ũndũ ũyũ, ũgatũngana ningĩ na riboti ĩngĩ nditũ ya gũkũritũhĩra. Ũgakora Ngai nĩ akũhotanĩra, tondũ mĩrango nĩ mĩhingũre. Nĩ kũrĩ andũ mĩrango yao ĩhingũrĩtwo ya ũtungata. Nĩ kũrĩ andũ mĩrango yao ĩhingũrĩtwo ya ũtonga mũnene. Nĩ kũrĩ andũ mĩrango yao ĩhingũrĩtwo. No, mĩrango ĩno ya icango nĩyo tũrenda Ngai oinangithie tũcunjĩ, tondũ tũtikinyĩrĩte kĩrĩa gĩ gitũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩwe watwĩra na mũgambo mũnene, na tuge na thauti nene nĩguo ndakwĩra. Nĩ niĩ ngathiaga mbere yaku, nakuo kũndũ kũrĩa kwĩna tũthũngũri nĩ ngakwaraganithia wega. Onayo mĩrango ya icango ndĩmiunangithie tũcunjĩ. Onayo mĩgĩko ĩrĩa mĩtungu ya kĩgera ndĩmiunangithie. Ugai ameni. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda twambararie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai tũhoyaga na akaigua. Ngai twaragĩria na agatũthikĩrĩria. Ngai nĩwe watwĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, atĩ nĩ ũrĩthiaga mbere yakwa maũndũ-inĩ mothe, nakuo kũndũ kũrĩa kwĩna tũthũngũri nĩ ũgatwaraganithia wega Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ watuona hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ watuona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ tũtuaga kumĩra mĩrimũ ĩgoka, mũrimũ ũgatuĩka kĩhingo kĩa igera. Nĩ tũtuaga gũthiĩ gwĩka maũndũ, thĩna ũkoneka thĩinĩ wa bamĩrĩ, icango ikarũgama na ikahingĩrĩria. Nĩ kũrĩ o hĩndĩ ĩno twamũkĩra mĩcara itũ, nĩguo tũhũragĩrwo thimũ mathĩna nĩ moneka mĩciĩ, na nĩguo tũkombagwo nginya nĩ arata itũ. Rĩrĩa tũbangĩte gwĩka maũndũ ma bata, nĩguo ruo ruonekaga thĩinĩ wa bamĩrĩ. Ngai nĩ kũrĩ na iremithia nyingĩ igirĩtie tumĩre, no nĩ twakũhoya hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai ũgũtuanga, we nĩwe Ngai ũgũtuanga, we nĩwe ũkwaraganithia wega ũhoro wa ithũngũri iria irĩ mbere itũ. Jehova Ngai aingĩ aitũ twanamũkĩra mbeca, ona ũtarĩ wahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ona ũmwe wa bamĩrĩ ũkahũrĩrwo, ũkaheo mathĩna marĩa marĩ kuo ma mũrimũ, no kerwo andũ nĩ mahingĩrĩirio thibitarĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, we ũtũraga muoyo, kĩremithia gĩkĩ kĩa maũndũ ma andũ aku makinyanĩre, nĩ twakũhoya tũiguĩrĩre tha, ũtwaraganĩrie maũndũ maya Ngai. Twaraganĩrie moritũ maya mũrĩithi ũrĩ hinya, twaraganĩrie moritũ maya Mũrungu ũrĩ thayũ. Twaraganĩrie nĩ tondũ thamaki nĩ waku na hinya nĩ waku Ngai. Waririe na kurusu mũitĩrĩrio waku wa maguta, ukiuga nĩ mũndũ ũrĩa ũitĩrĩirio maguta na nĩwe kurusu, ukiuga nĩ ũmũnyitĩte na guoko gwaku. Nĩ thengio nĩ kĩgongona gĩkĩ ũtũhete, reke tũrute wĩra waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na twarie kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa gĩgũkenagia, kĩrĩa ugaga nĩ kĩnene tawe na nĩ kĩnene Ngai. Ti itherũ nawe wĩ mũnene ta kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani.
nĩ kũrĩ mũndũ ũhingĩrĩirio nĩ maũndũ maingĩ marĩa maragiria kinyanĩre mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ kũrĩ mĩrango ĩrũgamĩte ya igera, nĩ kũrĩ tũthũngũri tũrũgamĩte igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ kũrĩ irĩma irũgamĩte mbere yakwa, nĩ kũrĩ tũthũngũri tũrũgamĩte mbere yakwa, nĩ kũrĩ mĩrango ya igera ĩrũgamĩte mbere yakwa. Nĩ ndakũhoya ũthengerie mĩrango ĩno ya igera, nĩ ndakũhoya ũthengerie mĩrango ĩno ya icango. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ ũgũthengeria mũtumia ũyũ mĩrango ĩno ya igera, nĩ ũgũthengeria mũthuri ũyũ mĩrango ĩno ya igera, ona kĩgongona gĩkĩ nĩ ũgũgĩthengeria mĩrango ya igera. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara mũno. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Confirm kiugo gĩaku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũtũigue na ũtũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ kũrĩ matuaga na gũthiĩ kũratha nyũmba, mamĩgeretie rĩa mbere na ti rĩa kerĩ na ti rĩa gatatũ, gũkoimĩra ũndũ thĩinĩ wa bamĩrĩ. Kĩremithia gĩkĩ kĩratũma andũ maikare nyũmba cia gũtũũra makomborete. Ngai kĩgongona kĩama gĩthengie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ kĩremithia Mwathani kĩreĩta thirĩ, ũthiaga kumĩra ũkagucia thutha nĩ mathirĩ. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ nĩgetha tũhote kũrĩha mathirĩ maitũ. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrogocwo. O kĩremithia o gĩothe Mwathani kĩrũgamĩte mbere ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ ndakũhoya ũtũiguĩrĩre tha, na toguo watwĩra nĩ ũgũtwaraganithĩria wega, twaraganithĩrie wega nĩgetha tũhĩtũke. Nĩ twĩrirĩirie kwĩona mwena ũrĩa ũngĩ, kĩrĩa twĩrirĩirie nĩ twĩharĩrĩirie kwamũkĩra, no kĩrĩa kĩragirĩrĩria tũkĩamũkĩre. Ngai nĩ twagũthaitha ũtũiguĩrĩre tha, ũtũhotanĩre rũgendo-inĩ rũrũ, nĩgetha mĩrango ĩno ya igera ũmiunangithie tũcunjĩ, nĩgetha mĩrango ĩno ya tũthũngũri tũtũ Ngai ũtwaraganie wega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Mũtũrĩre witũ nĩwe ũgũtũtongoria, mũikarĩre waku witũ nĩwe ũgũtũtongoria, mũtũrĩre na mumagarĩre witũ nĩwe ũgũtũtongoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũthũngũri tuothe nĩ ũgũtwaragania wega, mĩrango yothe ya igera Ngai nĩ ũkũmiunanga tũcunjĩ, nĩgetha niĩ ndĩhĩtũkĩre. Nĩ ndĩrirĩirie kũhĩtũkio nĩwe, nĩ ndĩrirĩirie kũhĩtũka nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo rũgendo nĩ rũhũthũ Mwathani, angĩkorwo nĩ ũkũnjaraganĩria tũthũngũri wega, angĩkorwo nĩ ũkunanga mĩrango yothe ya icango, angĩkorwo mĩrango yothe ya igera Ngai nĩ ũkũmiunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrwambarara, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũra rĩambararĩtio na rĩgocetwo tene na tene. Twĩiga moko-inĩ maku tũkĩhoya ihoya rĩa ngwatanĩro na rĩa wĩtĩkio atĩ nĩ ũgũtwaraganithĩria wega tũthũngũri tũtũ, nĩgetha ithuĩ andũ aku twĩhĩtũkĩre, ithuĩ mathanwa ma wĩra twĩhĩtũkĩre, ithuĩ atirĩrĩri bũrũri arĩa matacokete na thutha twĩhĩtũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku, na nĩ tondũ wa ũhoti wa maguta marĩa waitĩrĩirie kurusu, nĩ maguta maku wetheire njĩra. Ethera ũtungata ũyũ njĩra Mwathani, ethera anointing ĩno njĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. We ũtuangaga mĩrango yothe ya igera, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We unangithagia na we waroaganithagia njĩra iria ciothe tũgerete, na mĩrango ĩrĩa yothe tũhingĩrĩirio nayo ũgatũhingũrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twĩiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe hinya witũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩwe Ngai ũrĩa ũgũthengia obstacle cia mĩthemba yothe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nawe koguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
nyambo na ekeno kĩingĩ ndaima mwĩrĩ-inĩ hotanĩte ndamenya wega mbara cia mwĩrĩ na ndeto cia andũ nĩ ciathira rũgendo rũrũ ndirĩ na mwaro kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ na niĩ nĩ njũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani mathĩna mothe na mbara ciothe nĩ njũĩ wega ndahotana mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio ndũkanerigwo nawe rigwo hingo ya igai nĩũkarĩra mũthenya mwerũ cio twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki wete kĩroto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ akĩrĩma wĩrorerei maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ. Andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩa kĩhota na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩhuraga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihoya rĩu wetĩkĩra tũnyitanĩre nawe na ihoya rĩu twahoya hamwe thĩinĩ tũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Isaia 45 kwambĩrĩria 1 na twathoma laini ya kerĩ. Nĩngũgũcokerera rĩngĩ nĩ tondũ we woka ndagĩka-inĩ ĩno ũnyite harĩa tũrĩ na ũtwarane na ithuĩ. Tũrahoya Ngai nĩgetha twehererie obstacles ciothe iria ikoragwo ciho mũtũrĩre-inĩ witũ na thĩinĩ wa mũikarĩre-inĩ witũ, mĩhĩnga yothe na iremithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Atĩ nĩ niĩ ngathiaga mbere yaku, nakuo kũndũ kũrĩa kwĩna tũthũngũri
nĩngakwaraganithia wega, onayo mĩrango ya icango ndĩmiunangithie tũcunjĩ, onayo mĩgĩko ĩrĩa mĩtungu ya kĩgera ndĩmiunangithie. Mĩgĩko ĩrĩa wĩkĩrĩirwo mĩtungu ya kĩgera, Ngai witũ nĩekũmiunangithia tondũ nĩ Ngai. Mĩgĩko ĩrĩa wĩkĩrĩirwo mĩtungu ya kĩgera, Ngai nĩekũmiunangithia. Nĩkĩ kĩratũma ĩrwo mĩgĩko mĩtungu? Tondũ nĩ kũrĩ ũndũ ũkũhingagĩrĩria njĩra ũkona ũhana kĩrĩma. Nĩ kũrĩ ũndũ ũkũhingagĩrĩria kwamũkĩra kĩrĩa ũrenda kwamũkĩra ũkona ũhana kĩrĩma. Ngai ũyũ aroiga nĩekũmiunangithia, na Ngai nĩegũ-confirm kiugo gĩkĩ gĩake tondũ nĩ Ngai. Ngai nĩegũ-confirm kiugo gĩkĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ marĩa ũrona me maritũ mũno, Ngai witũ nĩegũkwehereria. Iremithia ciothe, mĩgĩko yothe, Ngai nĩegũkwehereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na reke ngwĩre, Ngai ndanogetio nĩ gũtwarana nawe. Onawe ndũkae kũnogio nĩ Ngai rũgendo-inĩ rwaku. Mĩhĩnga yothe na iremithia ĩrĩa igĩtwo mbere yaku, ĩtariĩ ta mĩtĩ mĩtungu, ĩtariĩ ta mĩgĩko mĩtungu, ndũkae gwĩtigĩra. Ngai witũ nĩaramiunangithia, na nĩamiunangithĩtie, na nĩamiunangithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩwoinangĩrwo kĩremithia kĩa mĩgĩko ĩrĩa mĩtungu ya igera. We nĩwe ũĩ maũndũ marĩa managiria ũkinye. We nĩwe ũĩ maũndũ marĩa managiria wamũkĩre. We nĩwe ũĩ maũndũ marĩa manakũgĩtĩra hinya. Tũthũngũri tũtũ Ngai witũ aroiga nĩakwaraganithĩria wega. Mĩrango ĩno ya icango Ngai aroiga nĩamiunangithĩtie tũcunjĩ. Onayo mĩgĩko ĩrĩa mĩtungu ya kĩgera, Ngai aroiga nĩamiunangithia igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ mĩgĩko mĩtungu ya kĩgera thĩinĩ wa ngoro yaku. Nĩũmenyaga nĩ niĩ itekaga ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ niĩ ndongoragio nĩ roho wa guoya, ngaremwo nĩ kumĩra. Nĩ niĩ ndongoragio nĩ roho wa kwenda kwendwo nĩ andũ. Nĩ niĩ ndongoragio nĩ roho wa mwĩtĩo. Nĩ niĩ ndongoragio nĩ roho wa waganu. Nĩ niĩ ndongoragio nĩ roho tariĩ ta kĩrĩma wa kwenda kwĩganithia kũrĩ andũ na kuonia andũ ũrĩa ndoiga nĩ ndoiga. Ũcio nĩ roho ũgiĩte nginya kanitha wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Jehova arakĩaria nawe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩwe ũrarĩrio we ndĩrona woro-inĩ. We twĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũrarĩrio. Nĩwe Ngai aroiga nĩegũthiĩ mbere yaku na kũiga kũndũ kũrĩa guothe kwĩna tũthũngũri. Ngai nĩegũkwaraganithia wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai ũyũ nĩ Ngai, na Ngai nĩegũtĩĩa kiugo gĩkĩ gĩake. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya gatatũ. Na ningĩ nĩngakũhe indo cia bata iria ihaĩtwo nduma-inĩ, ona ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ gũtoĩĩo. Ngai hingia kiugo gĩkĩ nĩgetha ũmenye atĩ nĩ niĩ Jehova, o we Ngai wa Isiraeli ũrĩa ũgwĩtĩte agĩkũgwetaga rĩtwa. Indo iria ciothe ihithĩtwo Ngai nĩekũhe. Na tiga ũguo, Ngai arahe akĩnjĩtaga rĩtwa. We John gĩthire. Bwana asifiwe sana. Ngai arakũhe agĩgwĩtaga rĩtwa rĩaku. Ũtonga mũnene ũrĩa ũhithĩtwo nduma-inĩ
thutha wa kwehererio mihinga na iremithia, tondu mihinga ino na iremithia ikagirwo turi uterethaga, ni kuri angi maikagirio roho wa thina ni aria maciranirwo nao menda gukuona na marato maria metagwo machubus ma plastic, menda gukuona ucokete na thutha, uguo tiguo guguikara. Ngai arakugweta na ritwa riaku ati na ningi ningakuhe indo cia bata iria ihaitwo nduma-ini. Mwathani arogocwo. Ona utonga uria uhithitwo kundu gutoyo, utonga wakwa uria uhithitwo nduma-ini ukoywo ni uthamaki wa nduma, ringi ukioywo ni andu makiwoha, makiuikia iria-ini, makiuikia tuburi-ini, wakwa ndungioheka na ndukoheka. Kiria gigiakwa gitikoheka na gitikuoheka thiini wa ritwa ria Jesu. Kiria gigiakwa gitikuohwo na gitikuoheka. Utonga uria uhithitwo kundu gutoyo, rugama wega muthuri uyu mutumia uyu, rugama wega mwanake uyu muiritu uyu, tondu kiria giaku kihithitwo kuria gitoyo no nginya gioke moko-ini maku hwai-ini uyu wa muthenya wa umuthi. Saitani thikiriria tondu ni uri matuna ni uiguaga. Wio rituhagiria andu a Ngai rugendo nigetha matikone utonga mateithie Ngai wao. We mutorie ni kiugo giki kia watho, we mutorie ni kiugo giki kia Ngai witu. Uyu ni watho wa Ngai, no uyu ni uhinya wa Ngai, tondu ni kiugo kia ma. Uguo mibango ĩrĩa yothe ũbangĩte nĩ ndĩmĩbangũrĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩgetha ũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, o we Ngai wa Isiraeli ũrĩa ũgwĩtĩte. Ngai nĩ enjĩtĩte akĩngwetaga rĩtwa rĩakwa, onawe Ngai agwĩtĩte agĩkũgwetaga rĩtwa rĩaku. Ngai nĩ thengio nĩ kũnjĩta ũkĩnjĩtaga rĩtwa rĩakwa. Ũguo nĩ ũnjũĩ Mwathani ũyũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Uguo ni uĩ gĩthirĩ. Ngai witũ nĩ thengio. Tamaka Ngai nĩ akũĩ na rĩtwa rĩaku na agwĩtĩte agĩkũgwetaga rĩtwa. Bwana asifiwe sana. Na ndaratondoira, tondu Ngai ndatondoiraga, ithuĩ andũ ake nĩ ithuĩ tũtondoiraga. Ciana citũ nĩcio itondoiraga, no Ngai ndatondoiraga. Musa nĩwe ũtondoiraga, Ngai ndatondoiraga. Bwana asifiwe sana. Ũguo akĩgweta rĩtwa rĩakwa aragweta John Gĩthirĩ direct. Ona akĩgweta rĩtwa rĩaku ndaratondoira tondu nĩ Ngai. Tigai gwĩtigĩra inyuĩ mwamũrĩtwo, tigai gwĩtigĩra andũ othamaki wa Ngai. Ihinda nĩ ikinyu, indo ici twĩrĩirwo cia bata ihaĩtwo nduma-inĩ tũnengerwo. No tonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ gũtoĩyo tũnengerwo, nigetha twĩtĩkie na thĩ ĩtĩkie Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Thĩ ĩno ĩtĩkie na igue Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na nĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai akĩaria na ndungata ĩno yake etagwo Jakubu. Nginya na kwĩ handũ amũrire we Jakubu kagunyũ gaka. Ũguo mũndũ nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno harĩ Ngai. Na kĩrathimo kĩrĩa twĩtagia Ngai nĩ kanyamũ kanini mũno. Nĩ kanyamũ kanini mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arahũkai ariũ na arĩ ithe witũ, tũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai na twĩtĩkie kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ gĩgũtũbĩrwo na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũtũhĩngĩca. Maandĩko maroiga atĩrĩ, tũthome raini cigana ũna haha tondũ ĩna ũhoro mwega. Nĩ gũkorwo ngwĩtĩte ngĩkũgwetaga rĩtwa nĩ ũndũ wa Jakubu ndungata yakwa,
ati nigukorwo ngwitite ngikugwetaga ritwa ni undu wa Jakubu ndungata yakwa, ona Isiraeli mundu wakwa uria muthure. Ugai ameni. Ona ngagutua ritwa riigweta ona haria utanjui. Bwana asifiwe sana. Ngai we uiguaga ni thengio. Laini ya 5, nie ni nie Jehova na gutire ungi ona uriku, thengia niiri hatire Ngai ungi. Uguo niguo rekei twitikanirie ati uyu niwe Ngai na gutire Ngai ungi. Ni twetikaniria na thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi ati nigukorwo ngwitite ngikugwetaga ritwa ni undu wa Jakubu ndungata yakwa, ona Isiraeli mundu wakwa uria muthure. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ona ngagutua ritwa rina igweta, ngagutua ritwa rina igweta, ritwa riuikaine ona haria utanjui. Ngai angikorwo ndikuirerireria gukumenya nigetha uhe ritwa riega na uhe ritwa rina igweta, ati nigukorwo ngwitite ngikugwetaga ritwa ni undu wa Jakubu ndungata yakwa, ona Isiraeli mundu wakwa uria muthure. Ona ngagutua ritwa riigweta ona haria utanjui. Laini ya 5 niyo ndirenda twitikanirie hamwe ati nie ni nie Jehova na gutire ungi ona uriku, thengia o nieri hatire Ngai ungi. Nie ni nie ngakuoha ndoho ona haria utanjui. Ni thengio Ngai ati nigetha umenywo uhoro, ati nigetha uhoro umenywo kuma irathiro-ini ria riua ona kuma ithwiro-ini riario, na gutire ungi thengia o nie nyiki. Nie ni nie Jehova na gutire ungi ona uriku. Ni nie ndumaga kugie utheri. Haleluya. Ona yo nduma ngatuma igie kuo. Nie ni nie ndumaga kugie thayu na ngatuma kugie uru. Nie ni nie Jehova uria wikaga maundu macio mothe. Nitwetikaniria na kirindi giki Ngai ati we niwe Jehova. We niwe Ngai uria utumaga kugie utheri na Ngai uria utumaga ndume igie kuo. We niwe Ngai watwira we niwe ugutuoha ndoho ona haria utanjui niwe ukunjoha ndoho. Ngai kigongona kia matu-ini ati nigetha uhoro umenywo kuma irathiro-ini ria riua, uhoro uyu umenyeke thi ino yothe ati we niwe Jehova. Ona kuma ithwiro-ini riario ni ugutuma uhoro umenyeke, na gutiri ungi thengia we wiki, gutiri ungi thengia we wiki Murungu uri hinya, gutiri ungi thengia we wiki Ngai. Nindagutia muno Murungu uri thayu, nindagutia muno Murungu uri uhoti. Ti-itheru we niwe Jehova, ti-itheru we niwe Ngai, ti-itheru we niwe mwihoko witu. We niwe Ngai uria tugutungata. Gutire Ngai ungi, gutire hinya ungi na gutire uhoti ungi. Ngai ni thengio ni tondu wa ndoho iria ugutuoha. Ngai ni thengio ni tondu kuma irathiro-ini ria riua ona kuma ithwiro-ini ria riua na irathiro-ini riario gutire Ngai ungi tawe. Gutire hinya ungi ta waku ona gutire mwihoko ungi ta waku, na gutire ungi thengia o we wiki Ngai. Nindagutia muno we wiki niwe Ngai. We wiki niwe na gutire Ngai ungi. Twambararia moko maitu na iguru twiga we niwe Ngai. We wiki we niwe Ngai. Niwe tukwanirira muhuro uyu wa riua,
niwe tukwanĩrĩra kiugo gĩaku na ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ, na tuonanie hinya na mawĩko maku. Niwe ũgũtuohera ndoho nduma-inĩ na ĩkuonekanĩra ũtheri-inĩ. Niwe ũgũtuohorera kĩrĩa kĩrĩ gitũ. Niwe ũgũtũthengeria njĩra, niwe ũgũtũthereria njĩra, niwe ũgũtũthengeria kĩrĩa kĩũru kĩigĩtwo barabara-inĩ. Iremithia ciothe iria iragiria tũkinyanĩre, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwĩra nĩ ũgũtwehereria. Ti-itherũ we nĩwe Ngai. Ithukĩ ciothe iria ciĩ barabara-inĩ nĩ twamenya we nĩwe Ngai. Niwe ũgũcimethũranga, niwe ũgũciharagania ithũngũri ici Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Mwĩhoko wothe twĩnaguo nĩ harĩwe. Ũtũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe Ngai. Ũtũharaganĩrie ithũngũri ciothe, ũharaganĩrie ithũngũri ciothe Ngai. Ũndu wangĩre mĩrango yothe ya igera na ya icango, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. We Ngai ũtacenjagia, kũrĩa guothe tuohoetwo nĩ tweyohora, kũrĩa guothe tũikĩtio marima-inĩ ma ndume ĩtariĩ ta ya gĩkuũ nĩ tuoima kuo, kũrĩa guothe tuohetwo na nĩmĩ cia andũ nĩ tweyohora, kũrĩa guothe tuohetwo na mahoya moru nĩ tweyohora. Twahũthĩra kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩatuohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa ciana citũ cikĩtio, ciohetwo na matangari nĩ twaciohora. Kũrĩa athuri aitũ maikĩtio na atumia aitũ nĩ twamohora. Kũrĩa ũtũũro witũ ũikĩtio wohetwo na matangari nĩ twawohora. Kũrĩa wohetwo na macoya ma marigũ nĩ twawohora. Kũrĩa ũtũũro witũ wohetwo na mahoya nĩ twawohora. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ tweyohora Mwathani moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Nĩ tweyohora kũrĩ arogi a kĩroho. Nĩ tweyohora kũrĩ diviners cia mĩthemba yothe. Nĩ tweyohora Mwathani kũrĩa guothe tũthinĩkanĩtio, kũrĩa guothe tũharaganĩirio. Nĩ thengio we ũharaganagia ithũngũri tũkahota kũhĩtũka. Nĩ thengio we ũharaganagia ithũngũri ciothe tũkahota kũhĩtũka na tũgakinyĩra kĩrĩa tũrathimĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ngai kĩgongona kĩama, nĩ wega nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, na ndetĩkia atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twetĩkia atĩ nĩ watwaraganĩria ithũngũri, atĩ nĩ woinanga mĩrango yothe ya igera. Twarũmĩrĩra kiugo gĩkĩ gĩaku ũkĩhingia igũrũ ritũ. Ndarũmĩrĩra kiugo gĩkĩ gĩaku ũkĩhingia igũrũ rĩakwa, na nĩ ndetĩkia ũguo kiugo gĩaku kiugĩte nĩguo gĩkũruta wĩra thĩinĩ wakwa. Nĩkĩo gĩkũndongoria, nĩkĩo gĩkũndeithia na nĩkĩo gĩkũhotithia, nĩkĩo gĩkũnginyia wega-inĩ mũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.
tuso tuothe tukanone kanyita kaulu Uganga muguni uwe marakara Nore maike matake ole kama tuawiteka Ubaga kuwayaga walirika na urugo Nulusionera wathekirie ulu Mwathani Ngai witũ arogocwo nĩ tũthiĩte wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tũrĩ ithaa-inĩ rĩa mbere mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na nĩ mahoya tũrahoya Ngai atwehererie obstacles thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ na nĩ tũgũkinya ariũ na ithe witũ nĩ tũgũkinya na nĩ tũkumĩra twetĩkĩra gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai mĩhĩnga yothe na iremithia ĩrĩa ĩkĩragio kinye nĩ ũgũkinya nĩ mĩthengie na nĩkĩo tũingĩrire na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaia 45 na twetĩkanĩria hamwe atĩ mĩhĩnga yothe na iremithia Ngai ũyũ twendete na Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake nĩ egũtwehereria. Ndĩrenda twĩtĩkanĩrie hamwe tũtanarĩkĩrĩria na ibuku rĩa Isaia harĩa rĩkũbangĩtwo tũkinye. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 7 Isaia 45 raini ya 7 no thikĩrĩrie wega na tũthome kahora. Nĩ niĩ ndũmaga kũgĩe ũtheri onayo nduma ngatũma ĩgĩe kuo. Nĩ niĩ ndũmaga kũgĩe thayũ na ngatũma kũgĩe ũru. Niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa wĩkaga maũndũ macio mothe. Nĩ niĩ Jehova ũrĩa wĩkaga maũndũ macio mothe. Ngai ũyũ nĩwe wĩkaga maũndũ mohoti. Tarekei ndĩmwĩre ũthamaki wa nduma ndũrĩ hinya. Kĩrĩa ũkoragwo nakĩo kĩingĩ nĩ mwĩtĩo. Kĩrĩa ũkoragwo nakĩo kĩingĩ nĩ mwĩgano. Ũthamaki wa nduma ndũrĩ hinya. Ngai cia mĩhianano itirĩ hinya. Ngai cia gonaragũri itirĩ hinya. Kĩrĩa ciendagĩria andũ nĩ guoya na mwĩtĩo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ ũtũmaga kũgĩe ũtheri
niwe Ngai uria ndirenda twitikie. Ngai uyu tumaga kugie nduma niwe Ngai uria ndirenda twihoke muno. Ngai uyu tumaga kugie thayu na agakuhe thayu ona riria kwi uru, ona riria kwina moritu agakuhe thayu. Ngai ucio niwe ndirenda twihoke. Ngai uyu tumaga kugie uru na kwina thina niwe Ngai uria ndirenda twihoke. Uria ndirenda twihoke oigite ni Jehova uria wikaga maundu macio mothe. Ni Jehova uria wikaga maundu maya mothe. Rekei twihoke Ngai ariu na ari ithe witu. Rekei twihoke uria uri uhoti tondu ni Ngai. Ithuĩ tutikinyĩte level ya kugiana na mutumbi, tutikinyĩte level ya kugiana na uria tuheaga hinya. Niĩ ndirĩ ndĩrakinya level ya kugiana na Ngai. Ndirĩ ndĩrakinya hau Mwathani na ndigakinya. Ndikugiana nawe mũrĩithi ũrĩ hinya. We nĩwe ũtũmaga kũgĩe ũtheri, we nĩwe ũtũmaga kũgĩe ũhoti, we nĩwe ũtũmaga kũgĩe nduma na ĩgathira, we nĩwe ũtũmaga kũgĩe ũru na nowe ũtũmaga kũgĩe thayũ. Ndoiga wĩ Ngai, ndigũkinya ihinda rĩa kũgiana nawe mũnyũmbi, ndirĩ ndĩrakinya ihinda rĩa kũgiana nawe Ngai ũrĩ tha. Ndeithia hote gũgwathĩkĩra mũno nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ndeithia hote gũkwĩnyihĩria mũno mwene ũtheri. Ndeithia hote gũkwĩnyihĩria mũno mwene thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Athuri aya Mwathani na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mehokere thayũ, mehokere ũgitĩri, mehokere ũhotani. Nĩ thengio nĩ kunangithia mĩrango yothe ya icango, nĩ thengio nĩ kunangithia mĩrango yothe ya igera. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhoti waku mũrĩithi ũrĩ thayũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha, rĩtwa rĩaku Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ kũrĩ andũ ithũngũri ciao nĩ mĩrimũ, maraganĩrie Ngai. Mahonie mũrĩithi ũrĩ tha, mahonie mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ndahoera andũ othe arwaru arĩa mathiaga gwĩka ũndũ mwĩrĩ ũkarahũka, makahũthĩra thigino yao na thibitarĩ, makahũthĩra mĩnoga yao na thibitarĩ, makahũthĩra wĩra wa moko mao na thibitarĩ. Ngai igua tha no thengie mĩrimũ ĩno thĩinĩ witũ. Igua tha no tũthengerie mĩrimũ ĩno Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Aragania ithũngũri cia mĩrimũ, aragania ithũngũri cia mathĩna, aragania ithũngũri cia ũritũ wa mũtũrĩre. Jehova aragania tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Aragania ithũngũri mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti, iria igiragia andũ aya mamũkĩre maũndũ mega, iria igiragia twamũkĩre maũndũ mega, iria igiragia tũrĩkie mĩciĩ itũ, iria igiragia tũgacĩre. Aragania ithũngũri ici Mwathani, iremithia ici ciaraganie Ngai. Cithengie mũrĩithi ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twanĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tuoiga wĩ Ngai. We waraganithagia ithũngũri, we ũtuangaga mĩrango yothe ya igera, we ũtuangaga mĩrango yothe ya igera, we ũharaganagia ithũngũri ciothe, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ kiugo gĩkĩ nĩ twakĩigua, nĩ thengio nĩ tondũ mũgambo ũyũ nĩ twaũigua. Confirm kiugo gĩkĩ thĩinĩ witũ Mwathani,
meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ na mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ngai nĩ thengio. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio Ngai mwĩhokeku. Nĩ thengio Ngai mwene thayũ. Nĩ thengio Ngai ũrĩ tha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndanyiha mũno, ndakwambararia mũno, ndakũgoca mũno, ndagũtũgĩria mũno, tondũ woiga we nĩwe Ngai. Ona niĩ nĩndetĩkia ũguo kiugo gĩaku kĩoiga atĩ we nĩwe Ngai. Woiga we nĩwe Jehova, nĩwe ngũrũmĩrĩra. Ngai ũtahotagwo. Ngai ũtarĩ mũthĩni. Ngai wambararagia andũ ake. Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake. Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Ngai ũhonanagia. Ngai wĩkĩranaga hinya. Ngai ũheanaga ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai ũhoyagwo na akaigua. Ngai ũcokagia mahoya. We ndũhana ngai iria ikuagwo na hurubarũ. We ndũrĩ ngai cia Baali. We ndũrĩ ngai iria cikagio mĩhuko. We wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũnene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku mũrĩithi mwega. Gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku Ngai mwene thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai cia mĩhianano ti Ngai. Ngai cia Dagoni ti Ngai. Ngai cia Baali ti Ngai. We nĩwe Ngai na nĩwe mwĩhokeku. We nĩwe mwene ũhoti. We nĩwe mwene hinya. We nĩwe mwene hoti. We nĩwe Ngai mwene hinya. Thengio Jesu kĩgongona kĩama. Thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na tũtingĩkinya gwĩ ithe Ngai tũtagereire harĩ we. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarario mũno. Twĩ moko-inĩ maku Ngai maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ we nĩwe thayũ witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ. Na we nĩwe hinya witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo. Mwathani witũ twahoya twetĩkia. Ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tũnyitanĩre tuge amen, amen, amen. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Ũtige kũnyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru-Ngai-nĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa Mũgwanja kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Githiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru
na turugamie ikuo cia ciana ndukanatire. Ona duduisha mwathina ndaimenya akorone hau ndiende mbere eginyukitie njerekeire matu-ini igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mwaragia na tunua mũkĩaria wendo mwaragia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ mũtatĩrai maya mothe marĩ thĩ na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ mũtiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno ũrĩa ndũkĩaga. Maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme. Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa Mũgwanja kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Githiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuo cia ciana ndũkanatĩre.
hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Mutungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi wacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru-Ngai-nĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno, na nĩ tũthiĩte oro wega tũgĩtĩkagia Ngai, tũkĩhoyaga Ngai hamwe, tũkiugaga hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Nĩ ngwenda o tũthiĩ na mbere na mahoya nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mahoya tũingĩre ibuku-inĩ ritũ rĩa Ezekieli, kana ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũrera Ngai atwehererie obstacles ciothe, iremithia ciothe, na Ngai nĩ atũiguĩte maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrenda ũingĩre na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 2. Mika 2 nĩ tũthomete mũno mũno ũhoro wa Mika 2, no ndĩrenda ũmũthĩ tũmĩingĩre Luka 2 kwambĩrĩria 12. Luka 2 kwambĩrĩria 12. Na ngwĩciria nĩ twakinya hau. Mika na gĩthũngũ nĩ Mikaya, kana nĩ ndiũĩ, tũkũrora. Na gĩkũyũ no Mika. Mika, Kisungu, Kikuyu, Kiswahili. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mikaya 2 kwambĩrĩria 12. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a Jakubu, ti-itherũ nĩngamũcokanĩrĩria inyuothe hamwe, na ndirĩ hingo itagacokanĩrĩria matigari ma Isiraeli, ndĩmaige o handũ hamwe ta ng'ondu cia Bozara, namo matuĩke o ta rũũru rwa mbũri rũrĩ ũrĩithio-inĩ waruo. Rekei twĩtĩkanĩrie tũrĩ ũrĩithio-inĩ wa rũũru rwa Jehova. Namo maronje ironja inene nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ amo magakorwo maingĩhĩte. Kiugo kĩ haha, twĩtĩkĩre gũcokanĩrĩrio hamwe tũrĩ rũũru rwa Jehova, twĩrĩithĩrio nĩ Jehova. Twĩtĩkĩre gũcokanĩrĩrio hamwe nĩ Ngai toguo tũcokanĩrĩirie, twĩtĩkĩre kwaraganithĩrio ithũngũri hamwe nĩ Jehova. Raini ya 13 tathikĩrĩria ũigue harĩ ũhoro ũrĩ. Raini ya 13. Mũmatũrĩkĩrie njĩra nĩ mũthiu mbere yao. Mũmatũrĩkĩrie njĩra, mũndũrĩkĩrie njĩra nĩ mũthiu mbere yakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũmatũrĩkĩrie njĩra nĩ mũthiu mbere yakwa. Amatongorie
nao nĩ moinĩkĩte makoima kĩhingo-inĩ magethiĩra. Haleluya. Ugai ameni. Mũthamaki wao nĩ mũhĩtũku akamathiĩ mbere, nake Jehova nĩwe ũmatongoretie. Rekei twĩtĩkie tũtongoretio nĩ Jehova. Nĩ kiugo kĩega na nĩ kiugo kĩna ũritũ wakĩo, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩngũgũcokerera rĩngĩ raini ĩyo ya 13. Okorwo nĩ ũgwĩtigagĩra tiga guoya, okorwo nĩ ũgwĩtigagĩra iremithia iria ciĩ mbere yaku tiga guoya, akorwo nĩ ũgwĩtigagĩra mĩgĩko ĩrĩa ĩ mbere yaku tiga guoya, akorwo nĩ ũgwĩtigagĩra ithũngũri iria ciĩ mbere yaku tiga guoya, akorwo nĩ ũgwĩtigagĩra marima marĩa mothe me mbere yaku tiga guoya, na uge ĩ niĩ nĩ ndatiga guoya. Akorwo nĩ uma na guoya, Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩ uma na guoya, uga niĩ nĩ ndatiga guoya. Mĩhĩnga ĩrĩa yothe ĩgũtũmaga wĩtigĩre na iremithia ciothe iria igũtũmaga wĩtigĩre, menya Jehova nĩwe ũndongoretie na nĩwe ũgũtongoretie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Jehova nĩwe ũgũtongoretie na Jehova nĩwe ũndongoretie. Maandĩko maroiga mũmatũrĩkĩrie njĩra nĩ mũthiu mbere yao amatongorie. Mũmatũrĩkĩrie njĩra nĩ mũthiu mbere yaku, mũgũtũrĩkĩrie njĩra nĩ Jehova Jireh. Mũgũtũrĩkĩrie njĩra nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũmatũrĩkĩrie njĩra nĩ mũthiu mbere yao amatongorie. Nao nĩ moinĩkĩte makoima kĩhingo-inĩ magethiĩra. Mũthamaki wao nĩ mũhĩtũku akamathiĩ mbere, agatũthiĩ mbere, agathiĩ agĩtheragia agĩthikaga, tondũ tũtongoretio nĩ mũthamaki wa thamaki. Tũtongoretio nĩ Ngai mwene hinya na Ngai mwene ũhoti. Mũmatũrĩkĩrie njĩra nĩ mũthiu mbere yao amatongorie. Nao nĩ moinĩkĩte makoima kĩhingo-inĩ magethiĩra. Mũthamaki wao nĩ mũhĩtũku akamathiĩ mbere, nake Jehova nĩwe ũmatongoretie. Tũthũngũri tũrĩa tuothe tuma njĩra-inĩ, mũtũtũrĩkĩria wa njĩra nĩ mũthiu mbere, tondũ nĩ aramenya wonje witũ na ũhũthũ witũ. Mĩgĩko ĩrĩa yothe ĩkũigĩtwo mĩtungu, mũtũtũrĩkĩrie njĩra nĩ mũthiu mbere. Mwathani arogocwo. Mĩrango ya igera na ya icango ĩrĩa ĩgũtũhingĩrĩirie, Ngai witũ nĩ atũthiĩte mbere. Mũmatũrĩkĩrie njĩra nĩ mũthiu mbere yao amatongorie. Mũmatũrĩkĩrie njĩra nĩ mũthiu mbere yao. Mũgũtũrĩkĩrie njĩra nĩ mũthiu mbere yaku agũtongorie. Nawe ũkoinĩka ũkoima kĩhingo-inĩ ũgethiĩra. Mũthamaki wakwa nĩ mũhĩtũku nĩgetha athererie njĩra. Mũthamaki wakwa nĩ mũhĩtũku nĩgetha athiĩ mbere. Nake mũthamaki wakwa Jehova nĩwe ũndongoragia na nĩwe ũndongoretie. Arahũkai nĩ tondũ ũrĩa tũtongoretie nĩ Jehova, na mũtikae gwĩtigĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mwĩ rũgendo-inĩ rũrũ mũthikĩrĩrie na mũnyite raini ya 14, raini ya 13. Mwĩ rũgendo-inĩ rũrũ mũthikĩrĩrie na mũnyite.
Urio muthiete mbere ni Jehova. Uria muhituku aga guthie mbere ni Jehova. Urakimakio niki? Akioi thina wa rugendo ruria tunyitite. Akioi maruo maria mari thi ino. Akioi mogwati na nioi nginya kuria kwinya mundiani. Akioi kuu guothe. Mwathani arogocwo. Akioi kuria guturikiria njira nigetha tuhote kumuma thutha. Jehova Ngai mwene uhoti. Jehova Ngai mwene hinya. Ngai witu ni mwihokeku muno. Laini ya 13 iroiga atiriri, mumaturikiria njira ni muthiu mbere yao amatongorie. Nao ni moinikite makoi makihingo-ini magethiira. Muthamaki wao ni muhituku akamathie mbere. Nake Jehova niwe matongoretie. Uyu Ngai ni mwihokeku. Uyu Ngai ni muiguatha. Ni atuthiete mbere. Ni aramenya ruo ruria rwiho rugendo-ini. Ni aramenya thina uria wiho rugendo-ini. Ni aramenya mbara iria ciho rugendo-ini. Ngai ni aramenya ruo ruria wina ruo kiumagara. Menya muguturikiria njira ni aguthiete mbere tiga gwitigira. Muguturikiria njira ni aguthiete mbere agutongorie. Muthamaki waku ni muhituku barabara-ini iria ukugerera. Muthamaki uyu wakwa ni muhituku barabara-ini iria ngugerera. Ngai tuiguirire tha rugendo-ini ruru. Ngai aratuthie mbere niki? Nigetha kiugo kihinge thiini wa Isaia 45 ati niwe ugutwaraganiria kuria guothe tukuhitukira. Niwe ugutwaraganiria njira yothe tukuhitukira. Niwe ugutwaraganiria utuharaganiria ithunguri ciothe. Mirango yothe ya igera niwe ukumihehenja amiunange icunji. Ukumiaturanga mituange icunji. Aratuthie mbere niki? Uyu aratuturikiria njira niki na agatuthie mbere nigetha tutongorie? Tondu ithunguri ciothe iria cingitagira hinya nie ndingihota guciaragania. No Jehova mwene uhoti no ahote guciaragania. Jehova Ngai mwene hinya no ahote guciaragania. Jehova Ngai mwihokeku no ahote guciaragania. Uyu ni Ngai. Ndukaigue wina thina muno na mwari wa ithe witu. Menya umite njamberi urume thutha. Muthamaki wa thamaki. Athamaki aria twanetigira metigirite Ngai na aria mehokete mihiano ni mehokete mihianano. No Ngai uria twendete niwe mwene muthamaki wa athamaki aria othe mari thi. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu arotuhonokia. Ngai witu arogwika maundu mega. Gwiciria ni wagia na umiriru wa kumenya uria guturikagiria njira ni muthiu mbere yaku uguo tiga gwitigira. Uria guturikagiria njira ni muthiu ni muhituku agaguthie mbere. Uguo wina witikio wa kumenya ati ithunguri ciothe riu ni haraganie. Uguo wina witikio wa kumenya ati marima mothe ni mathike. Tondu uria guturikagiria njira no uria urakwira ni egukuharaganiria ithunguri ni muthiu mbere. Nake Jehova niwe undongoretie. Nake Jehova niwe umatongoretie. Nake Jehova niwe ugutongoretie. Ngai uyu arotuiguirira tha. Tiga kumaka mutumia uyu. Undu ucio gukugitagira hinya. Jehova ni aguthiete mbere.
Undu ucio gukugitagira hinya Jehova ni akuonekanĩire. Undu ucio gukugitagira hinya, menya Jehova ni aguturikanĩirie njĩra na agaguthie mbere, agutongoretie, tiga kumaka. Maundu maria tukoretwo tukihoera ni maundu maria Ngai witu atuharĩrĩirie tumagwete, nigetha Ngai akorwo ari hamwe na ithuĩ rugendo-inĩ. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkwenda kĩingĩre meciria-inĩ maku wega, ngoro-inĩ yaku wega, na kĩingĩre thĩinĩ wa meciria-inĩ makwa wega, ona ngoro-inĩ yakwa wega, na ndĩgĩtamũke wega, atĩ Jehova ũrĩa ũtũtũrĩkagĩria njĩra nĩ mũthiu mbere. Bwana asifiwe sana. Na agũthiĩte mbere nĩgetha agũtongorie. Nao nĩ moinĩkĩte makoima kĩhingo-inĩ magethiĩra. Nĩ tumĩte ihingo-inĩ iria itũhingĩrĩirie tugethiĩra ithuĩ, tumire hau mũratuohete, tumire hau mũratũhingĩrĩirie, nĩ twethiĩrĩire. Mũthamaki wakwa nĩ mũhĩtũku nĩgetha athererie njĩra. Mũthamaki wao nĩ mũhĩtũku akamathiĩ mbere. Nake Jehova niwe ũndongoretie, Jehova niwe ũgũtongoretie. Nĩ thengiũ mũtũrĩkia wa njĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ twamenya wĩ mũthiu mbere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ twamenya niwe ũtũtongoretie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watũhotithio na ithuĩ kuma kĩhingo-inĩ nigetha tũhote gwĩthiĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ kĩrĩndĩ gĩothe nĩ kĩrona na gĩkaruta ũira atĩ mũthamaki wakwa nĩ mũhĩtũku nigetha athondekere barabara. Kĩrĩndĩ gĩothe nĩ kĩraigua na gĩkona mũthamaki ũyũ nĩ mũhĩtũku nigetha aheithie security, aharaganie gĩkuũ gĩothe kĩa mĩtino ya barabara kĩrĩa kĩigĩtwo barabara-inĩ, aharaganie mĩrimũ yothe na mathĩna mothe. Mũthamaki wakwa niĩ nĩ mũhĩtũku, na hĩtũkĩte agerete bara ĩrĩa agerete ndĩmumĩte thutha, tondũ ũcio nĩwe Jehova mwene ũhoti, ũcio nĩwe ũndongoretie. Mũthamaki wakwa nĩ mũhĩtũku na niwe nyumĩte thutha, ndikuma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame thutha. Nguma Jehova ũyũ ũhĩtũkĩte, ũyũ Ngai mwene hinya, ũyũ Ngai mwene ũhoti, ũyũ Ngai ũtaheaga agacoka akanjĩra na ũririkane nĩ niĩ ndagũteithirie handũ harĩa. Ũririkane tiga nĩ niĩ ũkae gũcokia ngatho hĩndĩ. Ũyũ Ngai ũteriraga nĩ kũndathima, ũyũ Ngai ũteriraga nĩ gũkũhonokia, niwe mũhĩtũku agatũthiĩ mbere. Nĩ mũhĩtũku mbere nĩ tondũ wa kĩgongona ethere kĩgongona njĩra. Nĩ mũhĩtũku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ mũhĩtũku. Nacio ihingo-inĩ ciothe iria igũtũhingĩrĩirie ariũ na arĩa ithe witũ, ciothe nĩ ciahĩtũkwo nĩ mwene hinya, ciothe nĩ ciahĩtũkwo nĩ mwene ũhoti. Nĩ kunĩka tũkunĩka tũgerete kĩhingo-inĩ gĩkĩ, tũgiginyanĩre kĩhingo-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ tũramenya mwene riri nĩ mũhĩtũku, nĩ tũramenya mwene ũhoti nĩ mũhĩtũku. Ngai ũyũ twendete, Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake nĩ mũhĩtũku, nĩ mũthiu mbere. Haleluya. Ngai ũyũ nĩ mũthiu mbere ariũ na arĩa ithe witũ. Reke ngũringĩrĩrie ngwĩre Ngai ũyũ nĩ mũthiu mbere yaku, na nĩ akwaraganĩirie ithũngũri ciothe. Nĩ akũmethereire ciothe, mĩrango ya igera na ya icango ciothe nĩ akunangĩire, mume thutha, tondũ nĩ mũhĩtũku. Mũthamaki wakwa nĩ mũhĩtũku, agathiĩ mbere. Mwene riri nĩ mũhĩtũku, nigetha mũrata ũyũ wake wa Ngai ahĩtũke. Mwathani arogocwo mũno.
Mũrata ũyũ wa Ngai nĩ arendwo ahĩtũke. Ũguo nĩkĩo ũrĩa ũndũrĩkagĩria njĩra aramba gũthiĩ mbere yakwa, akandongoria, na niĩ ngoinĩkanga kĩhingo-inĩ gĩkĩ, ngiuma kũrĩa hingĩrĩirio, ngiuma kũrĩa njĩkĩrĩirwo tũkwĩro, ngiuma kũrĩa njĩkĩrĩirwo mĩrango ya icango, ũigue na ũnyite, tondũ nĩ Ngai ũndongoragia. Kĩrĩrĩ gĩkĩ gĩothe nĩ gĩkũmenya kiuge mũthamaki wao nĩ ahĩtũkire na nĩ atigire aharagania barabara wega, nĩ atigire aharagania ithũngũri wega, nĩ atigire athika marima wega. Mũrata ũyũ wa Ngai no kũhĩtũka ekũhĩtũkĩra ho. Bwana asifiwe sana. Mũrata ũyũ wa Ngai no kũgocithia Ngai, tondũ ũrĩa ũndũrĩkagĩria njĩra nĩ mũhĩtũku mbere, ũrĩa ũthondekagĩra njĩra nginya kũrĩa kũrĩ irima, nginya kũrĩa kũrĩ irĩma, kũu guothe Ngai athiaga atũrĩkĩtie irĩma-inĩ icio, ngona ha kũgerera. Kũrĩa guothe kũrĩ mahiga, Ngai athiaga atũrĩkĩtie mahiga-inĩ macio, ngona gwa kũgerera. No ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra hunjagia, ũyũ ũthondekaga barabara ithũngũri-inĩ iria cigĩtwo nĩ andũ, na ngoka ndĩcirangĩte hĩtũkĩte. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra njaragia ũhoro wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndikwĩhũgũra ta mũka wa Loti. Nĩ gũthiĩ tondũ njĩra nĩ ndũrĩkĩirio nĩ Ngai, nĩ gũthiĩ nĩ tondũ ũrĩa ũndongoretie nĩ Mwathani Jesũ. Ona ti kũriginyũka ngũriginyũka ngĩti, nĩ nyunange, mĩrango ya igera nĩ miunange, nĩ kũmĩrangĩrĩria ngũmĩrangĩrĩria thiĩte. Menya mũthamaki waku nĩ mũhĩtũku, menya mũthamaki wakwa nĩ mũhĩtũku, agathiĩ mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguatha. Rĩera rĩrĩ rĩigue na rĩnyite, mũndũrĩkĩria wa njĩra nĩ mũthiu mbere yakwa, na nĩwe nyumĩte thutha. Ona ndĩrĩ haha gĩcũrĩ-inĩ gĩa ciohe cia nguo ciake, ndirĩ haraihu we, ndingĩenda ndige ona ikinya rĩmwe niĩ. Twĩ haha ũguo kwa haha ũguo, nawe ndarehũgũra ngĩhũgũra na thutha, tondũ nĩ mũthamaki wa thamaki. Haleluya. Tiga kũmaka nĩ iremithia iria ciana kũgĩtĩra hinya, Ngai nĩ agũthiĩte mbere. Tiga kũmaka nĩ iremithia iria ciana kwagithia thayũ, Ngai nĩ agũthiĩte mbere. Mũmatũrĩkĩrie njĩra nĩ mũthiu mbere yao, amatongorie. Nao nĩ moinĩkĩte makoima kĩhingo-inĩ magethiĩra, mũthamaki wao nĩ mũhĩtũku, akamathiĩ mbere. Nake Jehova nĩwe ũmatongoretie. Ugai ameni nene atĩ nake Jehova nĩwe ũtũtongoretie. Ũrĩa tumĩte thutha nĩ Jehova, ũrĩa tumĩte thutha nĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Ndibataraga makatapira ma kũharagania bara, irĩma cimuonaga na ithũngũri ciothe ikamũthengera bara, na ikoiga mũthamaki wa thayũ, mũthamaki wa riri. Na Saitani ndathengagĩrwo njĩra nginya nĩ thigiriri. Ũnyite mũno. Saitani ona ndinoho itingĩmũthengera bara kana mĩgũnda-inĩ, no ũyũ nyumĩte thutha, mũthamaki wa nene, nginya irĩma nĩ cieheraga nĩgetha hĩtũke. Ndabataraga katapira ga kwenja bara, ona ndabataraga mbeca cia mobilizer. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ Ngai ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩ hinya. Ũyũ ndabataraga mwaki wa gũcina wa welding, wa gũtuanga atĩ mĩrango ĩno ya igera nĩ mĩrango ĩkamwo na cuma ĩkamumuthũka, nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wake, tondũ nĩ Ngai. Njĩra ĩkahũtha. Kũrĩa gwĩ ithũngũri ndabataraga kwenja, nĩ gĩthũngũri gĩkamwo na ũguo gĩkoiga ũyũ mũthamaki wa thayũ, mũthamaki wa riri, mũthamaki wa ũhotani mwene thĩ, gĩkamũthengera, tũkahĩtũka nake
Bwana asifiwe sana. Tukahituka nake tondu Ngai uyu ni Ngai. Tigai gwitigira tumite njamba iri urume thutha. Tigai gwitigira, tigai gwitigira. Rekei twitikie Ngai, tutigane na thina muingi. Bwana asifiwe sana. Mumaturikiria njira ni muthiu mbere yao amatongorie. Hallelujah. Nao ni moinikite makoima kihingo-ini magethiira. Muthamaki wao ni muhituku akamathie mbere. Nake Jehova niwe matongoretie. Ngai hinya witu ni twagutia. Ngai uhoti wakwa ni ndagutia. Ngai hinya wakwa ni ndagutia. Ni ndamenya ati we niwe uturikagia njira ngakuma thutha. Niwe nyumite thutha. Ni thengio. Ni thengio Ngai kigongona githeru. Kirindi giki ni gikumenya uria undurikagiria njira ni muthiu mbere yakwa. Na ni ekundongoria muthenya na utuku. Na ni ngunika nyume kihingo-ini kiria hingiriirio thiini wakio. Ni ngwithiira rugendo ruria nyitithitio ni mwathi wakwa. Kirindi giothe ni gikuruta uira kiuge muthamaki wakwa ni muhituku agathie mbere. We Jehova niwe undongoretie. Itikira kiugo giki kiingire thiini witu mwathani. Itikira tutaukwo ni mugambo uyu waku. Roho mutheru wa Ngai ni thengio ni gututhomithia na guturuta. Ndutuhithite ndundu. Twi moko-ini maku kigongona githeru. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni thengio, ni thengio, ni thengio. Muturikia wa njira ni thengio. Muturikia wa barabara ni thengio. Ni ndetikia wi muthiu mbere yakwa. Niwe nyumite thutha. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha. Momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru. Paulo muira wa ma akirekwo mutwe. Momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Atere yaohirwo na minyororo ina. Moko na maguru muti iguru agikua. Momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode. Momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Yohana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai. Momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru.
bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritha mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. No magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari ya gĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo natho mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũmũthĩ ona tũngĩremwo nĩ kũingĩra ibuku rĩa Ezekieli, no tũingĩre tũthome orainĩ ĩmwe igĩrĩ nĩ ũndũ wa kũhingia uge wa Mwathani, no nĩ twaruta wĩra ũrĩa Ngai witũ egũtũhotithĩtie na nĩ twetĩkia hinya wa Ngai nĩguo ũtũtongoretie. Ezekieli 16 mũraini wa 32 ĩroiga atĩrĩrĩ, we mũtumia ũyũ wĩ mũtharia, o we wĩtaga mũrũrĩrĩ ithenya rĩa mũthuri guo, nĩgetha twaraganĩrio ithũngũri, no nginya mũndũ amenye Ngai wega, tũtige kuna maathani 10 ma Ngai. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 33 na haha nĩ tũkũhatheremia mũno. Maraya marĩa mangĩ mothe nĩ maheagwo iheo, no rĩrĩ we nĩ gũtega ũtegagĩra anyanya aku ũkamahaka na indo ciaku we mwene, nĩgetha moke kũrĩ we makumĩte na ndwere ciothe nĩ ũndũ wa ũtharia waku. Nĩ kũrĩ andũ mendagia atumia arĩa angĩ kũrĩ arũme, acio nĩo mararĩrio. Nĩ kũrĩ andũ mendagia arũme arĩa angĩ kũrĩ arũme, arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Nĩ kũrĩ mũtumia ũngĩthondeka deal athiĩ akwendie kwĩ mũndũrũme fulani na anengerwo mbeca, anengerwo kĩheo, na nginya na mũkaguo no endio, mwarĩguo no endio. No cio nĩguo waganu ũrĩa wĩkuo.
he muthuri ũngĩ wanjĩra he kũndũ kũngĩ mathire magĩkora atumia nĩ macenjanagio, ũkoya woyũ nake ũyũ akoya woyũ. Tiamakire mũno nĩ kũrorire na magũrũ. Atĩ maraya marĩa mangĩ mothe nĩ maheagwo iheo ithenya rĩa mũthuri guo. Maheagwo iheo nĩgetha mũthuri guo anenganĩrwo. Ngai tũiguĩrĩre tha. Na Ngai ũtũririkane. Maraya marĩa mangĩ mothe nĩ maheagwo iheo, no rĩrĩ we nĩ gũtega ũtegagĩra anyanya aku. We nĩwe ũtegagĩra anyanya aku, arata aku nĩo methagĩra airĩtu, nĩo methagĩra athuri, nĩo methagĩra atumia. Na biacara ĩyo nĩ ingĩhĩte mũno nginya na online. Nĩ ũmaraya, nĩ roho wa ũmaraya. Nĩ roho wa ũmaraya. Niĩ na ihiko cia andũ monanĩire online anga tũrendanĩire anga twĩkaga atĩa. Ona ikinyitithanio kanitha no njiguaga thithi. No ndirĩ ndekora hatĩka-inĩ ĩyo. Atĩ maraya marĩa mangĩ mothe nĩ maheagwo iheo. No rĩrĩ we nĩ gũtega ũtegagĩra anyanya aku, ũkamahaka na indo ciaku we mwene, nĩgetha moke kũrũe makumĩte na ndwere ciothe nĩ ũndũ wa ũtharia ũcio waku. Mũndũ wa gwethera mũndũ mũtumia nĩ ũmaraya na nĩ ũtharia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ ũkamahaka na indo ciaku we mwene, nĩgetha moke kũrũe makumĩte thutha, ũkamera nona gĩthuri kĩrĩa gĩthee-rĩ nĩ gĩtheba ũgũtharĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ aigana haha marĩ maingĩra ĩtagwo date site kana dating site. Ta nĩ mũkanjĩra rũciũ mumbũre andũ a Ngai. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Ndaria wega wa Ngai igũrũ ritũ. Nĩ thengio. Arĩa mekũruta sadaka ciao marathime. Arĩa mekũruta icunjĩ ciao marathime. Arĩa ũgwatha na arĩa ũgũtũma rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na Ngai witũ amũririkane. Na Ngai witũ amũtoranĩrie. Ũhoro ũcio nĩ mwarie nginya harĩa tũrarĩtie ira na hau twaria ũmũthĩ. No ndĩrenda wambe ũrikĩre, wambe ũhũmũke. Na ũnjĩre kana mũndũ waku wamuonete site-inĩ icio, ũcio mwĩnake, kana wamuonete kũ, nĩ ũkũnjĩra. Hallelujah. Kana mwatũnganire hihi mahoya. Rekei ndĩmũrute tondũ roho mũtheru wa Ngai nĩ andeithĩtie. Bye bye. God bless you. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩ gũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.
kiga kimwe isigia na wagea no kuja turote ithurana gokinya muthia turage mwehoke kukinya muthia ciana no muikarite o kinya mukire minogamite yukaituruthi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane mwairwo roho cio atuike kimburi itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku kimera no hari matuiro maria matuitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai akwo wenda kikaga twiguithie imbere ya Ngai witu twihurĩirie imuhu mwĩtĩo wage tumuthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio